Ngenda kugeithia muthikiriria wakwa wa Kameme TV. Ngai arokurathima muthenya wa umuthi ni guthura guthikiriria ceceni ino ya kirathimo. Maritwa makwa ni Reverend Dr. Samuel Kinuthia kujagia kuria Kawa West. Umuthi ndirenda tugayanire nawe kiugo kia Ngai iguru ria guthema uru na guthingata wega. Guthura fiu na ngoro ukauga ndirikaga uru. Kuri na Ngai uhotithagia andu gwika wega. Kuri na ngoro yumbagirwo andu mari uru magatuika andu ega. Andu matangiatikite, andu mari amarakara, mari na ruo na uru muingi. Tangi Jesu etaga ariu a marurume Jakubu na murwanyi na Johana. Magacoka magatuika andu ega, akumathaga wega, agwiciragia ria angi wega na guthingataga o maundu mega. Ndenda tuone kiugo kia Ngai kiria kiarĩtie ũhoro ũcio, ũhoro wa guthema ũru thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 mũhari wa 17 nginya 21. Kiugo kia Ngai gĩkuuga ũũ: mũndũ angĩgwĩka ũru ndukerĩhĩrie na kumwĩka ũru. Geragia gwĩkaga maũndũ marĩa andũ othe monaga marĩ mega. Wĩrutanagĩrie o ũrĩa ũngĩhota gũikaranagia na thayũ na andũ othe. Endwa akwa, mũtikerĩhagĩrie. Rekei Ngai amũrĩhagĩrie na marakara make. Nĩgũkorwo maandĩko moigĩte atĩrĩ, kwĩrĩhĩria nĩ gwakwa, nĩngwĩrĩhĩria. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũrĩ ũthũ nake angĩkorwo ahũtiĩ, mũhe irio, na angĩkorwo anyotiĩ, mũhe gĩa kũnyua. Weka ũguo, ũkũhana tarĩ makara marĩ mwaki ũramũigĩrĩra mũtwe. Ndugetĩkagĩre kũhotwo nĩ ũru, no hotaga ũru na gwĩkaga wega. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai ũĩ atĩ nĩ tũhĩtagĩrio. Ngai ũĩ nĩ atũmbire na ngoro hũthũ. Ngai ũĩ atĩ nĩ tũiguaga ruo rũnene rĩrĩa twarumwo. Na andũ twamenya nĩo maratũmire tũbutwo wĩra. Nĩo maratũmire ciana citũ ciage gũthiĩ cukuru. Maragũra marũa ma ciana citũ. Ngai ũĩ nĩ tũrahatĩkirwo mũhaka-inĩ. Ngai ũĩ kũrĩ andũ maratũtunyire mburoti. Ngai ũĩ kanitha-inĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩkire ũru. Mũndũ ũrenjiririe, ũranjambirie na arathũkia rĩtwa rĩakwa. Na oĩ ũguo akauga, ndũkanatorio nĩ ũru mũtumia ũyũ. Ndũkanatorio nĩ ũru mũthuri ũyũ. Bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, tũngĩgĩa na andũ marenda o gwĩka wega, tũikara na thayũ. Matũũra-inĩ maitũ, macukuru-inĩ maitũ, tũngĩgĩa ciana, arutwo, athomi marenda o gwĩka wega, kwagĩa thayũ. Paulo akiuga, he maũndũ marĩa mũndũ ekaga nĩgetha ndakanatorio nĩ ũru. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ angĩgwĩka ũru-rĩ, mũrekererie Ngai. Kũrĩ Ngai wonaga, kũrĩ Ngai ũiguaga. No ũkĩmũrekereria Ngai, ndũramũrekereria Ngai amũnine, ũramũrekereria Ngai amũgarũre. Ngai nĩ athomaga matarania na matanya maku. Ndũramũhoera mwaki ũmũitĩkĩre kuma na igũrũ ũmũnine, ũramũhoera Ngai wega wake ũiyũre ngoro-inĩ yake ũmũgarũre. Rekagĩrĩria Ngai. Mũndũ ũcio angĩgarũrũka na ndagathire, ahonokio nĩ Ngai, amenyane na Ngai, no ũkene ũcokeirio we. Ikinya rĩa kerĩ wa mũrekereria Ngai nĩ kũmuohera. Kuga nĩ ndagũtiga harĩ Ngai. Ngai ũrĩa wonaga nĩ nguoherete. He mũndũ ũmwe wahĩtĩirio mũno, agĩkwo ũru mũnene, ahunjagia ũhoro mwega na ndarumĩte mũndũ. Makiuga nĩ aruma Musa na nĩ aruma hekaru, etagwo Stefano.
Kĩrĩkanĩro kiugaga Stefano akĩhũrwo na mahiga, ndiũ hũrĩtwo na mahiga maigana, ndiũ ikĩirio ciugo cigana, ndiũ wĩkĩtwo maũndũ maigana atĩa. No nĩ harĩ ũndũ Stefano ekire harĩ acio mamwĩkaga ũru. Handũ ha amone amarekereirie Ngai, akĩrora na igũrũ akiuga, ndĩkuona mũrũ wa Ngai arũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Onaga Ngai, menya nĩ ngoma ĩrathamaka, ĩratwarĩrĩria mũndũ ũcio agũtunye kĩndũ kĩu gĩaku, athiĩ agacambie na kũigĩrĩre igenyo, nĩgetha ũrwo nĩ hinya na ũringĩke. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgarũraga maũndũ, na no agarũre mũndũ ũcio. Stefano akiuga atanatumbũka, hĩndĩ ĩrĩa mamũhũraga na mahiga, awamohere, ndũkanamorie ihĩtia rĩrĩ. Ndũcokere ciugo ta cia Stefano, ngoro yaku ĩgĩe na thayũ. Nĩwe gũtũũra ũkuĩte mũndũ ũcio ũngĩ, nĩwe ũranoga, nĩwe ũrerwaria, nĩwe ũrorwo nĩ hinya, nĩwe ũratũma thakame yaku ĩhaice. Ndũmũrekie ũkue o Mwathani, wone o Mwathani. Ũcio Stefano onire, akiuga ndĩkuona igũrũ rĩhingũkĩte, nake mũrũ wa Ngai arũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Andũ arĩa macaragia ũru, gĩtũmi gĩa kwenda kũmatigĩra Ngai nĩ kĩĩ? Gĩtũmi gĩa kũmahoera wega nĩ kĩĩ? Nĩgetha rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũgarũranagia thoni igatuĩka riri, agarũranie maũndũ. Andũ acio macaragia ũru nĩ maconorithagio ũru. Na nĩ ngwenda we ũgĩka wega na ũgĩcaria wega, ũcaragie wega nĩgetha ndũkanae gũkona thoni ta ici. He mũtumia ũmwe wacarĩirie ũru mũndũ etagwo Musa, na nĩ mwarĩ wa nyina. Mũtumia ũcio etagwo Miriamu. Nĩwe warerete Musa, nĩwe wathiĩte akera mwarĩ wa Firaũni atĩ nĩ akũmũcarĩria mũtumia wa kuongithia kana. Miriamu marĩ na ngũrani ya mĩaka ta 12 na Musa. No hĩndĩ ĩrĩa makinyire, akĩona Musa nĩ amũkĩrire, tondũ kaingĩ arĩa makũiguagĩra ũiru, arĩa magũcaragĩria o ũru, nĩ arĩa marona ta ũramakĩra. Nĩ watherema, ũtungata waku nĩ wagacĩra, biacara yaku nĩ ĩramakĩra, makambĩrĩria gũgũcarĩria ũru. No kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Ndari 12, Musa ona acarĩrio ũru, aikarire arĩ o mũhoreri agĩcaragĩria Miriamu o wega. Miriamu agĩkĩra mũrũ wa nyina Harũni, hĩ, kaĩ tũgĩtũũra twathagwo nĩ Musa? Githĩ Ngai ndakĩaragĩria andũ aya othe, na akĩgucia andũ arĩa makĩaria ciugo ta icio? Kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai agĩturwo matu-inĩ. Kũrĩ Ngai ũturagwo, kũrĩ Ngai wonaga. Rekagĩrĩria Jehova maũndũ mothe, nĩgetha Ngai ũcio wonaga rĩ, nĩwe ũrĩũka gũgũcirĩrĩra. Ndũkanatorio nĩ ũru ũcio wĩkĩtwo, ndũkanakanwo nĩ marakara. Thimo 37 yugaga, tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru. Rega, aria wega, wĩcirie wega, rĩa wega na thayũ, ũhurũkĩte, eheria ruo rũu rũrĩ ngoro-inĩ. Roho Mũtheru nĩ arute wĩra wa magegania, hinya wa thakame ya gatũrũme, ĩta Mwathani aitĩrĩre thayũ wake ũrĩa ũtangĩtuĩrĩka ũrĩa ũhana thĩinĩ wa ngoro yaku. Rĩrĩa Ngai onire, nĩ harũrũkĩirie Miriamu mangũ, atĩ kuma rũciaro rwa mũtwe nginya kĩara gĩa kũgũrũ, nĩ ũndũ wa gũcarĩria Musa ũru. Andũ arĩa macaragia ũru kũrĩ na mangũ. Nĩkĩo we ũcaragia ũru, tigana na gũcaria ũru, caria wega, tondũ kũrĩ na mangũ. Hĩndĩ ĩrĩa Musa onire mwarĩ wa nyina arĩ na mangũ, athire mbere ya Ngai, akĩũria Ngai nĩ atĩa gwathiĩ. Ngai ndũkĩmuohere, hoera acio magwĩkaga ũru, na ũtũre na thayũ na andũ othe, na Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Rĩrĩa tũhoe, na nĩgetha Ngai ũrĩa ũteithagia andũ gwĩka wega na gwĩka wega na gwĩka wega, na kũnina marũrũ na ruo ngoro-inĩ, anine ruo ngoro-inĩ
gutekumakania wikitwo atia ndukanatorio ni uru no toragia uru na gwikaga wega. O ringi njitagwo Reverend Dr. Samuel Kinuthia wa Mwangi kuma Kahawa West Full Gospel Churches of Kenya. Reke tuhoe. Nitugutia Ngai ni undu wa kiugo giaku kiu giatuteithia ati tukurekagiriria maundu mothe muthikiriria wito wa muthenya wa umuthi ucio tihitio ngoro ucio turithetio ngoro ucio nyariritwo ucio tunyitwo ndahoya thayo waku uyure ngoro-ini yake ohanire otare Stefano ohanirire na kuma riu na guthie na mbere akene na yurwo ni gukena kuria Ngai aheanaga ritu ni Yesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen.